na ingĩ iria cirabatara namba nene ya arutani rĩu gĩkĩenda TSC kũgaya mĩeke ĩno rĩngĩ na njĩra ĩrĩ na waragania. Gatagati-inĩ ka mweri wa 11 na mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩrĩo kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC yanĩrĩrithirie mĩeke ya kwambatĩria ngathĩ arutani mĩeke 5,690 ya arũgamĩrĩri anene a mathukuru na mĩeke 19,943 kũrĩ arutani a ngathĩ ingĩ thukuru-inĩ cia secondary. Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩeri 3, TSC nĩ cabithĩtie ithabu rĩa arutani 25,252 arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ o kaunti ĩkĩamũkĩra namba ĩiganaine ya arutani. Mũtaratara ũyũ wa ũgai wa arutani ona kũhanĩra ũguo nĩ ũkĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET gĩkiuga mũtaratara ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria kaunti imwe. Given the disparities in staffing levels across the country, such equal distribution is inherently flawed and unfair to teachers working in high population areas. Counties with bigger teacher populations such as Kiambu, Kameme have received the same number of opportunities as counties with just 1/10 of their staffing. Look at Kiambu with over 10,000 teachers, being given the same number of slots like Turkana, which has maybe 800 teachers. Are you not seeing that if you give an equal number, like 300 chances across the board, Kiambu loses, Muranga loses, Kisii loses, Meru loses because of the number of teachers there? Kĩama gĩa KUPPET kiugĩte mabataro ma kaunti nĩ matiganĩte na ũguo TSC ĩbatiĩ gũcokereria mũtaratara wa hau kabere wa ũgai wa mĩeke kũrĩ arutani aya. Kĩama gĩkĩ gĩkiuga nĩ kĩamũkĩrĩte mateta kuma kũrĩ amwe a arutani arĩa maikĩtie ihoya ĩndĩ matinaheo mĩeke ĩno. So we demand as the union that the Teacher Service Commission shelves the list that they published and the list of promotion and redo it again for merit to be seen to be done. Ihinda-inĩ rĩu kĩama gĩkĩ gĩkiuga gĩtiranyita mbaru mũbango wa thirikari kweheria ithomo rĩa mathabu thĩinĩ wa pathway 2 kũrĩ arutwo a gĩkĩro gĩa senior school, gĩkiuga mathabu nĩ mũthingi wa kothi ciothe. You cannot just leave mathematics out. Because in every subject there is mathematics. So when you allow learners who are not doing STEM subject, who are in the majority, to stay away from mathematics, then the impact in this country will be felt in the years to come. Kũringana na KUPPET, no thukuru nini tu ciharĩirie nĩ ũndũ wa mathomo thĩinĩ wa ngathĩ ĩno, na ũguo kweherio kwa ithomo rĩa mathabu thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩnene gĩa thukuru kũrĩa arutwo aingĩ matanyĩtwo gũthomera ti kĩhoto. It's only national schools that can successfully manage STEM subjects. And that one is about 10% in this country. I don't know whether they are even, it's about 2%. So considering the bulk of learners in the county and sub-county schools, 90% of the learners are there. So they will not be taking STEM because the government has poorly equipped those schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Arĩmi thothaĩtĩ-inĩ ya kĩrĩma wadi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ thutha wa kwamũkĩra thara mwerũ wa Super Napier, ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Wathĩki igai. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrekereirie mbegũ cia mbembe o hamwe na thara mwerũ wa Super Napier kũrĩ arĩmi thothaĩtĩ-inĩ ya kĩrĩma mwena wa Kĩbĩbĩri. Tukenete nĩ gĩthomo kĩrĩa twathomithio, nĩ twakena nĩ waziri witũ na andũ a ngirigaca arĩa megũkĩte gũtũthomithia ũhoro wa kũhanda thara nĩgetha maumĩrĩra maguo makorwo me magũteithia ng'ombe citũ na ciongerere iria. Gwikaraga atĩ me kũndũ kwega kwĩna mbura, kwĩna tĩri mwega na matirahota gũkũria irio cia kũigana nĩ mahĩtia, nĩkĩo programu ĩno yũkĩte na nĩ ngũcokia ngatho. MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe
nĩokire na rĩciria rĩa kũcokanĩria arĩmi thothaitĩ-inĩ ĩno nĩguo mahote kũcarithania thara ũyũ thutha wa thirikari ya kaunti gũtuga arĩmi mwaka mũhĩtũku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakena kuona atĩ makĩria ma andũ 200 nĩ mainũka na thara mũndũ angĩhota kũhanda gĩcigo kĩega. Ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe rĩ nĩ ũkũ improve mũno na nĩ ĩkũimarika gũkũ thĩinĩ wa Kipipiri mwena ũyũ wa kĩrĩma. Rĩu o mũndũ nĩ ahota, o mũrĩmi nĩ ahota gũkua kamanjĩka kega ka thara ũyũ nĩgetha athiĩ ahande gwake. Na rĩrĩ nĩ rĩciria rĩega. Initiative ĩno yambĩrĩirio nĩ mũheshimiwa gũkũ na Mangeshe na nĩ ũndũ mwega, na itũra rĩrĩ nĩ rĩkĩte wega ũhoro ũcio wa gũkorwo me hamwe. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na thara ũyũ o hamwe na mbegũ cia mbembe meranĩirie gwĩkũria. Nĩrona hena nginya borehole na borehole ĩno nĩ ĩgũcoka ĩkĩrwo solar. Koguo andũ aya nĩ megũkorwo na ũrĩmi wa ng'ombe, maĩ. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna mawega maingĩ mũno maroka na kũnyitana kũrarehithania andũ hamwe na makaria rwario rumwe. Ona nĩ mekũhota kũhũrana na mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũtũũro. Ũhoro ũyũ ambĩrĩirie wa gũtũcokanĩrĩria nĩgetha tũkorwo twĩ gĩkundi kĩmwe ona tũkorwo twĩ hamwe ta ngwatanĩro. Rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ wa mũthenya wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũguo atwĩkire atũcokanĩrĩirie nĩgetha kĩrĩa twahandire tũgayane, agacoka agatũrehera mbembe cia kũhanda tũkĩhandĩra ng'ombe ona ithuĩ twĩhandire. Ũndũ ũcio nĩ tũkenetie mũno makĩria, na Ngai wa mũrathime na mũtware haraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ. Tucenjie rĩu oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na kambuni ya Brookside nĩ hũrĩte njeki mashindano ma tamu ya mbere ya thukuru cia secondary na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 30. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩnengerirwo aharĩria mashindano maya KSSA arĩa mamũkĩrire ciringi mirioni 21.5 cia kũharĩria mashindano maya marĩa makaharĩrio kwambĩrĩria tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ thukuru-inĩ wa Shimo la Tewa na thukuru-inĩ wa arutani wa Shimo la Tewa. Brookside has dedicated sponsorship to KSSA. As you're aware, this is the biggest platform for the youth when it comes to talent identification and development. We use KSSA platform to benefit the young people where they showcase their talents. As you all know, Brookside Dairy sponsorship has benefited these championships through the kitting of all participating teams, branding of the event, and support in the provision of trophies and certificates. With our investment, therefore, we are confident. Riboti yo kuma iharo-inĩ citũ ĩgiĩ mashindano ma thukuru cia secondary nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria ikũrũmĩrĩra tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.